O haria hothe ungikorwo gitwa mukira mwiroreri wa Inooro TV twa kunyita ugeni mathaine maya ma miaraho mohoro-ine maitu ma Inooro miaraho kuria tukuhaririirie maundu maingi maria mahanikite maria marathie na mbere na kuhanika na nginyagia maria mekuhanika makiria muthenya wa umuthi riria President William Ruto erigirirwo gukorwo akiariria bunge ciere giikaro-ine kia hamwe iguru rigie makinya maria bururi utashukitie kana bururi haria bururi uri maundu ine matiganite maria marahutia muingi ni njitagwo Gathoni wa Njihia getekere guikarania na ithwe kumagia ihinda-ini riri na ningi no tugukorwo na mugeni guku thiini wa studio uria gukorwo gituteithia gukorwo tugithie na mbere na guthathaura maundu maria merigirirwo uyu ni mutaramu wa maundu ma mwathanire kogwo ikarania na ithwe ni maundu maingi tukuhaririirie magukuguna we mwiroreri na ningi kwamukira mitambo-ine njitagwo Gathoni wa Njihia na riu tukwambiriria kuria thiini wa bunge ya bururi kuria miaraho ya umuthi President William Ruto erigirirwo gukorwo na giikaro kia hamwe na bunge ciere gukorwo agitariria haria bururi uri Mase Wadia wa Muriithi ni mwandiki witu wa mohoro na atinda ku bunge-ine na nije Wadia ni maundu maingi utuhungiire gukinyeria ihinda-ini riri onginyagia maundu maria twerigireire miaraho ya umuthi angikorwo ni uranyamukira Wadia mwarone wako ya bunge no mebariria makoleto makithie na mbere thiini wa bunge ja na thiini wa bunge na kugwo kuma o kiroko ni kwambiririe na kabura karego gitataga banini no thutha-ini ucio gwagicoka gwagikia na riu riera ni rithereruku na no gugitariria ati thiini wa cikaro cia bunge ni ati ugiteri ni ugacirithetio muno makiria thiini na ja otogwo ngugigutariirie na umuthi niguo muthenya uria President William Ruto agitanyeto gukorwo na giikaro kia bamwe kia mwanya kia bunge ciere bunge ya Senate na bunge ya bururi na o ni guka gutariria makinya maria bururi utacukitie gukinyira bau ukinyite na makiria muno makiria uria gwataniro kana thirikari yake maundu maria igikoretwo igitanya kogwo ibinda-ini riri Gathoni wa Njihia thutha wakwa ni mitaratara irathie na mbere kana mebariria ma maobitha a biraro magikorwo makibariria na niguo gugikorwo makinyita ugeni President William Ruto ririkana riria mutaratara uyu wothe wambiriria President agitanyitwo gukorwo akiingira mathaa-ini ma thaa 8 na kogwo kuma thaa 8 egukorwo agiuka abanja wa bunge ni gukorwo akithurima kana akirora kiria biraro na ni biraro athinyu munio marakithie na mbere nio makinyitete mutaratara uyu wothe nio megugikorwo agikagua gwaride tore tugikoragwo tukiuga na kogwo thutha wa kuthurima biraro kana kunyita ugeni imwe kwa imwe ni gukorwo akiingira thiini wa bunge na akorwo akinyita ugeni ni speaker wa bunge na speaker wa bunge ya bururi odumwe na speaker wa Senate makoro makimunyita ugeni makimutariria uria maundu maikarite na kumaragia na bau ni gugikorwo akiingira thiini wa bunge ota uria agitanyito na niguo gukibeana ndumiriri yake kogwo ibinda-ini riri Gathoni wa Njihia no mebaririria marakithie na mbere maobitha a biraro marakithie na mbere na kubariria kogwo tondu igirigitigetie kindu ithaa rimwe niguo President akorwo akiingira ririkana umuthi niguo muthenya uria ukoragwo wa mwanya muno makiria tondu nibo thirikari igikoragwo kana President agikoragwo na kanya ga gutariria muingi maundu maria matanyito kana maundu maria thirikari ibotete gukinyaniria gukinyira bagwe kinyete ririkana ni maundu megie ni maundu megie mitaratara ya uthii wa na mbere na muno makiria kiria akenya magietereire gukorwo makiigwa muthenya wa umuthi ni kuria mitaratara tuge mwene-ini rubonge-ini rwa ugima wa mwiri ni kumenya kithiururi giki kiothe kithiururukeirie maundu megie mutaratara wa SHA tondu akenya ni magikoretwo aige makiuga riria mathie mathibitari-ini matiramenya kana kwiyandikithia
kuma nĩ SHA kana nĩ SHIF koguo ũmũthĩ nĩrĩo president egũgĩkorwo agĩtarĩria maya mothe. Ningĩ president no aragĩtanyo agĩkorwo agĩtarĩria mũingĩ barĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere tuge ta waki wa nyũmba cia thogora wa raithi kana thogora wa thĩ barĩa mũtaratara ũcio mũgima wa waki wa nyũmba ũkinyĩtie. Ũngĩ wa mũno makĩria ũrĩa akenya maragĩtanya gũkorwo makĩigua kuma gwĩ president nĩ ũguo mũthenya wa iyo aragĩkorirwo akiuga hĩndĩ ya kwandĩkanĩra ngirimiti ya ũruti wĩra na maminista na ateithĩrĩria ao nĩ aragĩkorirwo akiuga atĩ bururi wa Kenya utigakoragwo ukiruta mbembe kuma mabururi manja koguo rubonge-ini rwa urimi ni agitanyito akorwo akibutia tondu arugire mbembe iria ikoragio theine wa bururi wa Kenya icio nicio kana irio iria ikoragio theine wa bururi wa Kenya icio nicio akenya mariki bokaga na nicio iregikoragwo ikithie ikirio ni akenya gutegweterera kana kwibocia uguri wa mbembe kuma mabururi manja. Koguo macio no mamwe ma maundu maria magitanyito president agitanyito gukorwo akiaririria muthenya wa umuthi theine wa ndomereri yake ya kurora kana na ririkane Gathoni wa Njihia umuthi nirio atuge ta thirikari ikoragwo ikigora tirini na niguo akenya riria kwagweto kana maundu maria president agweta abotete gukinyaniria akenya magakithurima kuria mari kana cikaro-ini iria mari matura-ini mundu agakiona kana maundu macio makigweto nima ni makinyanirio undu-ini wigie mbeũ njithi na mawira no utanyito onaguo gugikorwo ukibutio ririkana bururi thirikari ni rakiugire ati ni rethera andu ethi mawira kuma mabururi-ini manja na niguo gutigirira ati ni madandura mieke gutigirira ati ni madandura mieke ya mawira ja wa bururi ona theine wa bururi na guteithiriria ona iganda iria iragikura theine wa bururi wa Kenya iria iragikunuka na njira nene na niguo kuthie na mbere na kuongerera mieke ya mawira. Undu ungi Gathoni wa Njihia ingikuririkania president agikoretwo aragitanyo gukorwo akiaria muthenya wa umuthi ni undu wegi kithomo ni gukoretwo na maundu mutaratara kuma tuge kithomo kia ngathi wa iguru mitaratara ya kuriba maundu megie university maundu mitaratara uyu wothe wa kuriba university koguo ni mutaratara mweru uri urakorirwo ukiretwo ni thirikari koguo maya ni mamwe ma maundu maria megugitanyo makorwo makibutio undu-ini wigie ona mwaka twerekeire grade ya kenda aruto makiingira no turagitanya kana akenya no maratanya kuigua kuria thirikari ikinyitie undu-ini wigie uthondeki kana waki wa irathi na kana thirikari ni ibariirie niguo gukorwo ikiamukira aruto mwaka twerekeire a grade ya kenda. Koguo macio no manini maria matanyito gukorwo makiariririo ni president William Ruto na koguo ibinda ritekunene kana ciakinya thaa 8 nirio president agitanyito gukorwo akigira na mibango no gigikwire ni aja kunyita thinga ni mebarire ni maja kunyita thinga theine wa bunge yake bururi bau kabere Gathoni wa Njihia no nguririkania ate kana ngwire tene ni tuonaga abunge na maseneta makeumiria mathaini ta maya kwaria na andiki a moboro makiuga kiria maria maratanya no gigikwire kuuma ibinda-ini rire tutionete abunge marakingira na kana maroka kwaria na andiki a moboro niguo gutariria koguo onao tugigitanya onao magietereire o gukorwo makiigua no ni tuona atongoria makianjia kuigira koguo ibinda-ini riri Gathoni wa Njihia macio nimo metheini wa bunge ya bururi na ibinda-ini riri no nyende kuoya mweke uyu gucokia mwaro kuri Kamau na ni mwena wa Nyeri niguo agitutaririe mwena wa Nyeri naguo gugiikarite atia Kamau agikorwo ni uragituigua.
Thengio muno Mase Wadia wa Muriithi kuma kuria bunge ya kibururi na uku kaunti-ini ya Nyeri. Aikari a kaunti no ne mathiete na guikara mari cemba nigetha guthikiriria ndumiriri ya president iria ikorwo agithoma ri thiini wa bunge ya gibururi, na gukorwo ngeraniria na amwe a aikari a kaunti no tukorwo tukigua matanya mao. Na ngwambiriria na muthuri we haha uria ni muikariri giti wa thoko ino ya police line hiyo ture mutanyite president William Ruto arongorerie kindumiriri-ini yake. Ni wega muno Inoro mbere ni tule expect ati mutongoria wa bururi ni agukorwo agitwira maundu mangiteithia na gukiria wonjoria wa bururi, tondu wonjoria kwa ihinda riri uri thi muno na andu kana ahuria biashara matirameki faida na gwa kahinda kanene muno kurekana miaka tayo iri mihituku biashara ikoretwo igicoka na thi ukaigua ringi uhoro wa magoti maria marekerirwo indo iria twendagia magakorwo mari iguru muno, nacio indo citu iria twendagia gakorwo ikambatira thogora nginya rimwe ona ugakoraga ringi ona customer aria turenderia ni turabindwo kumenderia indogoro nao mako matiri na hinya tondu nake ako ni murimi nake no igwa magiteta ati kuria migunda-ini nao matirona thoko na indo ciao itiragurwo waingira nginya thoko urakora ringi uchumi naguo mundu ararehe indo na no gucina aracina gathie hathara. Ni tungihoya uchumi utuike wa kwarahuka na agerie kumurika nginya uhoro wa thibitari uhoro wa thibitari SHA na SHIA no turigwo kiria kingituma NHIF etuike ati ni yatuikire ati ni yathira na matina transfer maundu mothe na document ciothe nigetha SHA yo ikorwo kirihira andu uria andu maratuika makubatara matungata ma thibitari. Ni tura expect ni tukuigwa maundu ma kwaria uhoro wa ma na uhoro wa ma utuike wa kuma kuri thirikari tutige kuigwa maundu ma kwirirwo matarahinga. Thengio muno cia maneke jarie na mwonjoria ungi wi haha thengia ukorwo wi mwonjoria uri o muciari hihi urenda kuigwa ki kuma ndumiriri ya president iguru rigie githomo ugima wa mwiri na mamwe ma maundu maria mamahutagio muthenya. Aha maritwa njitagwo Mase wa Ngari kuma thoko ino ya Kamukunji andu etagwo police line. Riu ithwe kiria tungienda muno umuthi president ari uhoro wakio ni uhoro wa cukuru makiria university, tondu tariu ciana cia university aciari marihire bithi no ciana icio nginya tha ici tire iranjia githomo ona giki kingi gia primary ri na ma colleges ni atuthondekere tondu tariu nginya mbeca ici ciraheanagwo cia thirikari cia guthomithia ciana university tutire turacigwo na citire ciragia njira. Ningi tucoke mwena wa thibitari ucio ni athondeke pio tondu tariu arwaru no gukua marakua turaigwa andu marathie thibitari mundu aikondare na SHA nduramukirwo ukerwo wambe wi update ure update atia no ri murwaru so ambe aturorere SHA na chifu icio na kungihoteka ni atucokerie NHIF tondu ithu ni o tumenyerete tondu mundu utari mucokie na guku ri ndaragiamba gutungatirwo ni atuthondekere githomo kia university makiria ithu turathomithia ciana. Thengio muno Mase, reke nyambiririe na mwonjoria wa mwisho haha nigetha tugithie kaunti-ini ya Kiambu na twire hamari twitagwo atia na itanya riaku president akiariria bunge ya kibururi muthenya wa umuthi uratanya kwa kiariria ki. Ni njitagwo Tabitha hakwa ndiroria president at least agerio ria geridim thirikari yake because everything about UDA government it has failed us. Not whether arerio horo wa the Adani issue about schools universities no igwa mucia yo geuga ciana citoira mucie maundu ma thibitari like us business people biashara cirugamite guti undu rathie na mbere. There is no circulation of money no ndeto nyingi turaigwa cia corruption besha nyingi iraheanwo tukarigwo besha ici cirauma ko na citiratukinyira. Tabitha hau agweta ha circulation of money ni kuratuika thogora wa muture kana garama ya muture ni cokete na the hiyo ne impact muraigwa huko ground asha tondu I think andu rio mabataire kuga kuringana na pockets ciao mihuko itu ndiri besha so tugakirigwo muturire uthiete thiko. I think muturire no kuthiurathi uthiete na iguru na maundu maingi ni maritu neguo. Thengio muno Tabitha na mwiroreri wa Inoro TV macio no mamwe ma mawoni ma aikari a kaunti ya Nyeri president athiete kwariria bunge ya gibururi. Ndenda tuthie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria Charles Gikunga ambite hema nake akorwo akiaraniria na muikari wa kaunti ya Kiambu mundu gwitwo Charles. Ni thengio muno mundu gwitwo Kamau nima guku ndi kaunti-ini ya Kiambu na guku turaraniria na etikia a dini ya Gikurindu na wandoroguo mehaha
wakwa na twina memerekia witu tagwo Sam Njuguna ni kumageithia mĩaraho mĩega mwena wa kerwa wa studio na twikire guku kaunti-ini ya Kiambu tugithi na mbere na gukiaraniria na atungatiri kuma thiini wa ndini ya Gĩkũri no nigetha tukiigue mwerekera wa bũrũri-inĩ uhana atia niguo na orire na twetereire na turatara mathaa niguo president akorwo akiruta ndomereri yake ya bũrũri yake bũrũri bunge-ini ya bũrũri nao etikia ndini ya Gĩkũri na tutongoretio ni atungatiri ao anene no marenda kurekereria ndomereri yao ya kĩbũrũri muthenya wa umuthi kwaje na marito makucoke unjire muthenya wa umuthi ri muta etikaritwo na ogu ni nywea na ni atia murenda Thank you muno Charles njitagwo Reverend Macharia Prince Secretary General wa ngwatanĩro ya makanitha ma Kũrinũ na muthenya wa umuthi tucemanitie haha ta kĩama twĩtaga Apostolic Council nĩ ngwatanĩro ya atongoria a ndini ya Gĩkũrinũ bishops kuma kaunti citũ ciothe kũrĩa twĩna makanitha nigetha twĩcũranie kanitha na ikundi cia mũingĩ na mateta marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ nigetha tuone kana hihi bũrũri witũ no tũgĩe na mwerekera na ũrĩa hihi kanitha ũngĩrutithania wĩra na thirikari na thirikari ũrĩa ĩngĩrutithania wĩra na kanitha no ngĩthiĩ rĩu he mũtungatĩri nĩguo akorwo agĩtũtwarithia harĩ ndũmĩrĩri ĩyo no twire hihi ni maundu mariku murenda kumurika murita kanitha wa Akũrinũ no bina rito marito makwa njitagwo Archbishop Stanley Gicũrũ wa Kimani na ndi mutungatiri gatagati-ini ka dhehebu ino ya Gĩkũrinũ na tukoretwo twiho tukimenyaga tuhoyaga Ngai na Ngai witu ni atwaragiria ndumiriri ria twathie kuneana tutirathie kuneana ndumiriri ati ni tondu wa hihi uria tungienda na meciria maitu no ni turaneana ndumiriri kuringana na uria Ngai witu atuteithitie na tondu ni atutuire miro ya wira wake turagia na ihinda ria kuruta wira tukimenyaga wega ati ndumiriri ino ni Ngai uheanite ya ati tutingikirorera bũrũri ugithie guthiririkira tugite na ihinda ria gukorwo twiho twamuritwo tucoke tugikire riu no nginya tukigie na ihinda ria kuga wega ati bũrũri uria ũrathiĩ no wega ithuĩ tũrũgame tondu Ngai ni atwaririe nigetha twaririe thirikari na twaririe ona muthamaki tutware harĩ ndũmĩrĩri ĩyo ĩrauga atia ndũmĩrĩri ĩno twĩnayo ni ya kuga wega ati inegene rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩkuo rĩa kuona mahĩtia he muthamaki wa bũrũri ucio tiguo uteithio ni kwetha kĩhonia kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri nigetha inegene rĩage na nigetha onaguo bũrũri ukorwo kinyĩte raini-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire kiugo nĩ atĩrĩrĩ maundu maingi ni tumonete na tukamaigua ona makanitha ona inyu muri wa irati ni makiarĩtie no matiri maraheana solution ni tuoka kwaria uhoro wayo atiriri ni tukubatara kugĩa na gĩikaro gĩa kwaranĩria aria maroneka marĩ oru na aria ega nigetha tugĩe na ihinda rĩa kwĩra aria andu twaranirie harĩ andu othe tuge atiriri mwerekera uria bũrũri wagĩrĩire kuoya nĩ ũyũ na nĩ atiriri mahoya nimo marabatarania na kwaraniria nigetha aria marakaruke bũrũri uthie na mbere muthoni ndenda kunengera Sam Njuguna niguo nake akorwo akirikiriria na mwaria wa muico haha okorwo mugitwarana na mbere nigatho karibu ucana guku kwa ceceni Inooro TV tutarire kanitha ni ukoretwo ugikiumirite na ugakikorwo ugikionania mugambo waguo hihi murugamo wanyu ta atungatiri a ndini ya Gĩkũrinũ ni uriku thengio muno ni njitagwo Reverend Maina wa UTC na twi haha ta atungatiri a ndini ya Gĩkũrinũ ni tukite nigetha twaririe bũrũri twaririe atongoria twaririe wa Kenya othe tondu bũrũri witu ni ukoretwo wina maruru miena yothe mwena wa thirikari wina maruru mwena opposition wina maruru kuri mu Kenya wothe kwina maruru na tugakorwo tugaikaniria kiugo ni giki ni ati tugerie gwetha kihonia bũrũri na njira nyingi muno na mbia kweheria itĩ-inĩ gwĩko no ũndũ ũcio ndũngĩrehe kĩhonia ũhoro ũrĩa ũngĩrehe kĩhonia nĩ gwĩtĩkĩra igua mũgambo ũrĩa Ngai aheanĩte atongoria tũthikĩrĩrie Kenya twĩtĩkĩre gwathĩkĩra Ngai tondu bũrũri witũ wĩna thĩna mũnene na nĩ mũkũmenya wega atĩ ciana cia Isiraeli Ngai aregagĩrĩria akamahũra na mĩrimũ no rĩrĩa macokerera Ngai agacoka mwena wao akamahonia muthia makiria bũrũri ni ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatie tukĩrĩkia
bururi nduthiete na njira ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩ ũrĩa mũnini na ũrĩa mũnene bururi nĩ ũtete mwerekera na nĩkĩo twĩta mũgambo wa kanitha tũrenda tũcokie bururi witũ mutaratara-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thank you muno Njũgũna. Ũguo nĩguo ndĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa etĩkia aya a kanitha ũyũ marakĩenda kũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ kana marekereirie mũthenya wa ũmũthĩ makĩhoka atĩ anja icio makorwo makĩneana mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ igũkorwo ikĩarĩrĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri wona arũgama bunge-inĩ kwarĩria ambunge akĩheana ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kiambu ni kanitha na etĩkia arĩa othe makoretwo makĩruta mawoni mao. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariũki ũndũ ũmwe na Sam Njũgũna mwĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na aririkana mwĩroreri atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩigua we kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire kumana na ndũmĩrĩri ya president mũthenya wa ũmũthĩ na kumanagia na kũu kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgũikara o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu no tũthiĩ gĩcigo kĩngĩ kũrĩa mwena wa Thĩka kũrĩa mũndũ gwĩtwo Moses Ngigĩ aranĩirie na aikari a kũu tũigue nao merĩgĩrĩire kĩ. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe twĩ taũni-inĩ ya Thĩka na handĩ na atwarithia a nduthi stage-inĩ ya Gĩthaa. Ũmũthĩ ngĩenda kũigua atwarithia a nduthi mangĩenda kũigua kuma kũrĩ president wa bũrũri President William Ruto. No nyende kwambĩrĩria nawe ũnjĩre ũngĩenda kũigua kĩ nĩkĩo ũngĩenda arĩrĩrie mũno igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno yanyu ya ũkui wa nduthi. Njĩtagwo Njoroge nguagĩra gũkũ Thĩka. Niĩ no nyende president address ũhoro wa Shifu na SHA tondũ nĩ ũndũ hinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno tondũ tanatahũa twĩna mwanake witũ ũragũire na nduthi na haha na twamũtwara kũrĩa thibitarĩ ũrakora gũtirĩ ndawa na ũkerwo ningĩ ũkaigua nĩ mũrerwo atĩ ona kandi yake NHIF enayo no ndĩramba kũruta wĩra. Rĩu ambire twambe tũhothanie mbia ambe athondekwo na nĩ tũngĩhoya rĩu arĩri kaũndũ kau no okorwo nĩ kwamba kũruka mĩhoro ũcio wa SHA ambe athondeke nĩguo yagĩra ĩno yakire yambia kũruta wĩra rĩu no amĩcenjio kahora kahora. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge ndutaga wĩra ũyũ wa ũkui gũkũ Thĩka na nduthi andũ hetagwo Gĩthai-inĩ na kĩama gĩtagwo 2TKY. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ũndũ ũkoniĩ bũrũri ũyũ witũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na ingĩenda ona okorwo president witũ akĩaria nĩ ari acũthĩrĩrie mĩena yothe nĩ atige kwendagĩrĩra mwena ũmwe. Ta rĩu ndĩronire hĩndĩ ĩngĩ mararĩ na haha kanitha-inĩ nĩ gwathire ta kũngĩũka mbĩtĩka nĩ atige gũtinde kũthiaga karĩ arathiĩ kwenderera mwena ũmwe. Ndĩronire nginya aheanĩte mbeca mirioni 7 cigĩcuĩka citikwendeka nĩ tondũ ona ciatwarwo mbeca icio kanitha-inĩ irathiĩ gũteithia andũ amwe no mũtungatĩria karora akona bũrũri ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkire athiĩ kũrĩ andũ arenda aroiga gũtirĩ mbia. Wa mbere niĩ ndĩtagwo Karau. Maũndũ marĩa ingĩenda kũigua president akĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ambe atũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra wa biacara. Tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ mũrutĩre wa wĩra wĩna goro mũno ũgakora bado maguta me igũrũ ona ũgakora customer arĩa tũrakua ona mararĩrwo. Ta rĩu ũmũthĩ tũkire haha ũgakora gũtirĩ wĩra ũrarutĩka nĩ tondũ andũ matirĩ na mbia. Mbeca na kũiyũra iyo corruption. Ningĩenda president address corruption tondũ mbeca iria iyo tũgacoka tũgacokeria ũcio makanitha-inĩ na rĩu iracoka igacokeria andũ anini ithuĩ aya angĩ tũgatigwo tũtarĩ kĩndũ. Sasa hamarĩtwa njĩtagwo Wengirũ Wainaina na data mũikari wa Thĩka he kĩndũ kĩmwe ingĩenda president arĩrĩrie. Wa mbere akĩingĩra gĩtĩ-inĩ he kĩndũ atwĩrire nĩ akũrora mũno ũhoro wĩ kĩndũ gĩtagwo security na nginya harĩa tũkinyĩte security nĩ thiĩte thĩ mũno. Ũgakora kwĩna maũndũ marekĩka megiĩ ũgitĩri andũ matirĩ na ũgitĩri wa kũigana andũ matirahota kũruta biacara ciao nĩ ũgitĩri mũndũ ndangĩhota kwaria toguo ndĩraria nĩ tondũ wa ũgitĩri wake. Andũ nĩ marora matekũmenyeka kũrĩa marathiĩ na ona mwakinyĩra nĩ baba njũru tukauga atĩrĩrĩ korwo no ahote ku address ũrĩa eranĩirie akĩrũgama tondũ nĩ ndirikanaga niĩ tani ndamwĩkĩire campaign kũringana na irĩko na promises iria njĩrĩire na nĩkĩo ndamwĩkagĩra campaign tondũ ndamenyaga maũndũ marĩa njĩragĩra nĩ ekũhingia. Korwo no ahote kũhingia ũhoro wĩigĩrĩrĩki ũhoro wa security rĩ gũgĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ rĩrĩ ona ingĩruta biacara itarĩ na security biacara ndĩraruta no korwo no ahote kũngitĩra niĩ hakwa na ngitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ despite ya political kĩrĩa maũndũ marĩa marathiĩ political differences iria menacio rĩ atũgitĩre ithuĩ wananchi na agitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe rĩ gwĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ta rĩu ndĩronire mũndũ arokire aranyitwo haha Nairobi ararutwo haha aratwarwo nginya Uganda na kwĩna security Kenya macoke ndĩrona mũndũ ũngĩ aikara thĩ arauga atĩ matiramenyete angĩũka. How comes mũndũ no ahote kũnyitĩrwo Kenya na acoke arutwo gũkũ atwarwo
kundu nginya kwina security atwaro nginya Uganda na akinye koguo ri security ya witu ri tutiri na security ya kuigana koguo no hoe tuheo security kindu kiu kingi ni chief na nyamu iciretwo SHA kono ahote gutunindira nyamu ikorwo ijega muno to ni ndi mwathiriwa ni ndirathire na mwana wakwa thibitari ndirwo atia ndirathie ku ndirathie irekirwo computer ndiraruta wira ndingiruta wira ndiragmanirie na kuriha besa ndaruta besa muhuko nyamo ni na ndura muno hedo ni ndihite nyamo yakwa ni HIV yakwa ndihite mwaka mugima igathira January niguo ngariha niguo ngambiriria kuriha na ndithiete na register no riu ri ndiraruta wira koguo ri ni angijiguithia ati ni raruta wira na ni ndegete guthondeka ni raregire guthondekera mwana koguo ndirona ina bata nie koguo kono ameni ni atucokerie ni HIV athondekaga icio ingi twina ni HIV itu ri guikorwo gwikwega muno thank you okay ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku na ucio niguo uge wa aikari a Thika ino nayo ni session ya Inoro TV na nie njitagwo Moses Ngige. Thegio Moses Ngige kuma ku mwena wa Thika na kuma mwena wa Thika kumagia hau tugukorwo tukihe aikari a kuria county ya Nyandarua mweke wa kwaria na kuga maundu maria merigiriire gukorwo makigwa ndumiriri-ini ya president miaraho ya umuthi na maranirie na mwandiki witu wa mohoro uikaine ta Simon Gure. Negatho studio guku ni ndunyu njeru thiini wa gicigo kia bunge gia Kinangofu na ndikire na muingi guku ni kurokire mbura nene na ndikire na muingi guku gwenda undaririe hihi maundu maria marakorwo makirigirira mutongoria wa bururi akorwo akihutia thiini wa miario yake ria gukorwo akiariria bururi kana gikaro kia bunge ciere miaraho ya muthi na gunyita ugani Inoro TV hihi ni maundu mariku ureciriria president abatie gukorwo akihutia thiini wa miario yake muthenya wa umuthi miario no tu expect mingi no ningi iria twiritwo ni meiganu turenda kuigua riu wira uria urarutwo nda muno kurwa na corruption bururi uyu witu ni uharite muno ki undu wigie ungumania uguo ongekorwo ndukwendera uhoro wa ungumania na tuone ungumania ukirwo naguo ucio ni uhoro tutangienda riu na riu ningi bamenye bururi uyu maraoire wi thibitari na riu mauroretie ICU riu ni tukwenda meke uria wothe mangihota gwika tondu tikwenda ng'ano murwaru witu wa bururi wa Kenya ni arwarite muno riu ICU turenda akihona. Thegio ni tuonete kundu ta guku ndunyu njeru barabara teno ni yakorirwo ikigwetwo hindi ya miario engi kana riria ririirie bururi rita ria mbere ni mweritwo ikurika kahinda-ini ka mieri 10 murona atia ni undu ukoretwo hingite na hihi ni undu mura expect kana murehoka president akorwo akihutia muthenya wa umuthi reke tuge ona twerirwo barabara ino ya ndunyu njeru guthie Gitambuci ni yakorirwo rugamite kwa ihinda ria mwaka umwe no riu turona ni yanjiriirie no na mwanjiririo ria yanjitie rathio kahora cici koguo no ta harari yo short turona ta batahetwo mbeca no tura expect ni megukiheo mbeca na barabara ino ni gukirika. Thegio tuwe guku thiini wa county ya Nyandarua ni bururi wa urimi hihi ni murerigirira maundu ta mariku president abatie gukorwo akihutia megemaine na urimi maundu maria abatie gukorwo akiaririria ni maundu megie urimi atuhe onoko ni fertilizer atuhe fertilizer atuteithiririe na atuthondekere bara cia kumiria mirigo ati nigetha ona kiria warima gikahota kumira ti ati warima kindu no urire ati warima kindu ndungiona kindu gia gukumiriria bara ni thuku matuthondekera na tucira twa kumira ukahota kumiria taru he bara teno nene irio cigagithie thoko mundu agakiona kindu gia mundu agakiona faida. Tugithie kurikia mbeu njithi ni andu abata muno thiini wa bururi uyu ni gicunji kia 70 harĩ 100 kia muingi wa bururi hihi muri na undu murehoka akorwo akihutia wigie mbeu njithi ithuĩ twita mbeu njithi abatie aturore natha atwikire atuhe project iria cingĩtuhotithia tuthie na mbere twita agency ya guku. Thegio mau nimo mawoni ma muingi wa guku itura ria ndunyu njeru na guku ngwiria ni Kinangofu otoguo kuona thutha wakwa ni hindi mihango ya guthondeka barabara ya kuma guku ndunyu njeru guthie Geta irathie na mbere nayo ni barabara yakorirwo ikiranirwo ati ni gukorwo ikirika kahinda-ini ka mieri 10 no kumagia na riu ni makiria ma mwaka umwe urikitie kuhituka na riu ni hindi uthondeki wa barabara yo rathie na mbere gucokereria mbura nene niyo ikoragwo i muhinga muno munene wa kumiria irio guku thiini wa barabara cia guku ndunyu njeru kuona barabara nyingi ni cikoragwo cigithuka no hihi muingi wa guku ugathi na mbere gukorwo ri na kirigiriro ati mamwe ma maundu maria makuhutio muthenya wa umuthi ni magukorwo
marĩ ma kũguna itũra rĩao. No mau kuma gũkũ Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Ngure kuma kuu mwena wa Ndũnyũ Njerũ, na nĩ twakĩigua maũndũ marĩa marahinyĩrĩria aikari a kũu na marakĩhoka atĩ nĩ mekũigua arĩ mamwe ma marĩa megũkorwo makĩhutio ndũmĩrĩri-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri, tũkwamba tũikĩrie o hanini, no wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe matũra-inĩ gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, o ũndũ ũmwe na kũnyita mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtereta ciĩgiĩ bũrũri wĩha. Twambe tũikĩrie, tũracokereria. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hello everyone, my name is Mercy Wamoto and I'm delighted to welcome you to the Hapa Women Summit with the new dates being 22nd and 23rd of November 2024 at the Mudhu Beach Hotel and Spa. We welcome all the young women, entrepreneurs, corporates, government bodies to be part and parcel of this wonderful event. You're welcome and see you in Mombasa on the 22nd and 23rd of November. View Travel. Dream, explore, discover. Ni ũrabatara mabati ma kũgita na ihenya. Kidani Mabati twĩna motungata ma pay and pick. Wetie order yaku ũrĩhe na ũkue mabati maku o rĩo. Kenera motungata ma na ihenya matarĩ na gĩtango na mabati ma gĩkĩro kĩa mwanya gũkũ Kidani Mabati. Kana wĩ contractor, fundi kana mwene nyũmba, wĩgĩre na kĩrĩa ũrenda ũtegweterera ona hanini. Ndũkagũre mabati matakinyanĩirie ikĩro. Kidani Mabati, mabati to mabati. Agĩrithia nyũmba yaku na Kidani Mabati. Tũhũrĩre thimũ hatarĩ marĩhi kũgerera 0800 724 764 kana ũcerere rũrenda rwitũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩhonia gĩa kũgita ũngĩhoka. Roho wa Ngai tugeno tagethima irerukana nĩ wale ameteketie ikwenda gũthiĩ ukienda kurugwatira tarugambia thimũ-inĩ yaku hihinya *812 *790#. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Korwo ukimenye family yaku umenya andu mena fibroid ona eno agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrorwo tondũ no ũkorwo inacio. Ndagũthaitha njohera na rĩu niĩ ndiageririe kũrũgama nawe nĩguo thome tũtiarekire ũthome. Ndakwĩrire twĩ sawa na ndakwĩra twĩ sawa Jomo ũkĩndũmĩra andũ gũkũra twĩ barabara-inĩ na ndikwenda drama.
okoro we're interested, leave my son out of this. Kwa mkiro rege mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na gukumenyithia maria marathie na mbere na kuhanika na maria twirigireire miaraho ya umuthi. President William Ruto akiruta ndumiriri giikaro-ini kia bunge cieri miaraho ya umuthi. No mbere daya turathie na mbere na guthikiriria woni waku o haria hothe ungikorwo uri, na kwa hinda riri tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria county ya Laikipia tuthikiririe woni waku ukiarania na mwandiki witu wa mohoro Githui wa Wairimu. Thengio muno mwena wa studio ni na ni rucini rwa umuthi ndokire guku thoko-ini nene ya irio na matunda tauni-ini ya Nanyuki kuria gukorwo ngiaria na aikari guku maundu megie uria monete thirikari ya Kenya Kwanza miaka 2 mihituku utongoria wa President William Ruto ihinda-ini ria miaka 2 mihituku na muthenya wa umuthi atanyitwo gukorwo akiariria bunge yake bunge nitugukorwo tukiaria na aikari guku mako matanyite kina monete utongoria wake uhanatia kwa ihinda riu. Karibu sana thini wa studio Inooro TV, utwire majina yako na utueleze umeona serikali ya Kenya Kwanza iko vipi miaka 2 iliyopita? Kusema ukweli pande yangu mimi nimeona hii serikali ya Ruto ni kama imekuja kutumalizia. Ukiangalia upande wa kazi kwa vijana yenye Uhuru aliacha hiyo miaka alikuwa ndani, ilikuwa inasaidia hapa sokoni, wakipata ile 400 ama 300 waingia hapa sokoni walikuwa natununulia vitu, lakini mpaka saa hii ni kutupa tunatupa. Ukiangalia kama hapa nimezika hii sukuma iliingia na ni kutupa itatupwa, na si hii tu, ni mingi ziko hapa zinatupwa, zinaenda kukuliwa na mang'ombe na mabuzi, na zenye zilikuwa zinanunuliwa na ile pesa ya kazi kwa vijana. Sasa aliingia akasema anafanya hii ya manyumba, angechanganya hii kazi kwa vijana na manyumba ingekuwa sawa, lakini alimalizia hii akaleta hiyo yake, na hii ni ya watu wandogo kuliko ile ya kazi kwa vijana. Na kwa ujumla umeonaje mambo ya utawala na mambo ya siasa, umeionaje? Kusema ukweli hii serikali ya Ruto iliingia kama kuanzia siasa tu, vita, mtu mwenye anaweka hasira mbele kuliko ya maendeleo. Akiingia ni kuimpizi Gachagua, kuimpizi wengine, si kufanya kazi, ni mambo ya vita. Aliingia na vita, si kuingia na maendeleo. Pande yangu. Na una imani kwamba wataweza kutimiza yale ambayo waliahidi wa Kenya wakati wa kampeni? Pande yangu sioni kitu atafanya. Kila kitu naona kama itaisha ikiwa vita tu. Kutoka mwanzo mpaka mwisho. Itakuwa vita. Asante sana. Toko tukinyitanira nogie na kiatwire hihire utongoria witagwo atia na utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza uonete atia? Ama ritwa makwa njita Mwangi wa Wangai. Na niĩ he thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ ũngenetio na hanini. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria nĩ ũhoro wa Adani deal. Tuonire mũthenya wa ira igoti rĩa kũrĩa Amerika rĩkiuga andũ acio Adani nĩ makũmathitanga nĩ ũndũ wa graft. No gũkũ tuoka rĩ turerwo Adani rĩ njega. Twenda kwĩra atĩrĩrĩ president ũgĩthiĩ kwa address bũrũri ũmũthĩ rĩ uthio address na wabe ofae please kiria uthio fae CS ucio wokire kuhenia Kenya Adani ni njega ati na ndiri ya thitango handu. Number 2 muthenya wa Sadi ni tuonire mutongoria wa opposition wa kuma kuri Uganda aitagwo Kizza Besigye anyitwo migwate Kenya, twamuonire agithitango igoti rya thirikari kuria Uganda. Twenda kwira president atiriri muthenya uria wapisha gwatwirire wega gwitwira guti hindi uhoro wa abduction ukoneka, no kuma riria protest cia Gen Z ciambiririe nginya umuthi uyu ri tuonete maundu macio ma abduction na kuraga andu. Na tutiri akeni. Thengio muno, karibu sana. Utwire kwa ujumla kana uonete utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza uhana atia? Utongoria wa thirikari iria turi nayo ti mwega, na ngiari uguo ndirarĩrĩria mamilioni maingĩ muno ma Kenya tondu tigaru ni kuria iguru kuria thirikari kuria iguru mararia horo wa uria thirikari yenjaga ri ungiuka guku turi na ndirario ngiarĩrĩra nginya andu aria turi nao biacara-inĩ ri maundu ti mega na makoretwo mathukĩtio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondu maundu maria mothe thirikari yerĩire andu ĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ thirikari ya Ruto ri gũtirĩ ũndũ ũkoretwo riho. Nĩ egũtwĩra ũhoro wa cibu nĩ raruta wĩra na nĩ yathũkire,
Negotwira uhoro wa githomo na niturona lecturers marioja arathi kuheana mbeca akimenyaga andu ni magomete handu hahe andu aria magomete mbeca arathi kuhe andu marahota gwiyethera kanitha no yakwo ni andu makiruta gacunji agikwo ni athondekete economy. So thairia haria tukinyete tha ici ri maica ma Kenya na haria turiri ti ati ni maica magiririo ku address uria guthi ku address kana uria guga tondu tu expected athi ugi atiriri ati maica ni mega auge githomo ni kiega no in the real sense muciari uria wari hathuku ni githomo ti kiega mundu uria rathi thibitari ni aramenya cifo ni rarega kuruta wira NHF ni atuteithagia tha icio ni turariha na ndiratuteithia ni ona kuongereka ni ongererekete. Undu wa gatatu thiini wa nyumba ici turaherwo atwirire ni project cia keri gutiri mundu aikaraga nja akiingira thirikaini koguo no muthe gutiri mundu rararanja nyumba icio irakwo turamenya iraheo u na iguthie ku na ni ciama no bia ni cia andu aria mararutana ni muingi. Thengiũ muno na ni undu wa mahinda tugukorwo tukinyia hau ucio niguo uige wa aikari a tauni ya Nanyuki wigie utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto kwa ihinda ria miaka 2 getu githui wa irimu gimucokerie Moro studio tuthie na mbere na tafarira ya uge waku. Thengiũ muno githui wa Wairimu na maya ni mohoro maitu ma Inoro miaraho no umuthi ni muthenya wa mwanya tondu ni turamurika maundu maingi na umuthi tugakorwo tugigukuhiriria muno we muikari wa matura maingi maria makoragwo magitwamukira na nigukoretwo ndagutariria ati tugukorwo na mugeni guku thiini wa studio. Mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Hoswell Ng'ang'a uria ni muthathauri wa maundu megie utongoria na ndumiriri ta ya muthenya wa umuthi ni egukorwo na itemi ya bata muno gukorwo agitutariria niki tugukorwo tukirigirira. Karibu sana kwa Inoro TV. Thank you muno Gathoni. Na ngeithie mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ari na ni waiga wega ni muthenya wa bata muno tondu niguo twerekeire guthikiriria ndumiriri ya president na Kenya makiriona matanya na maundu maingi metereire kuma gwi president na nikio tukiri haha nigetha twicirie horo wa maundu maria president agirirwo gukorwo akiariria bururi. Na bwana Hoswell tatutaririe fata wa president gukorwo akiheana ndumiriri no uria athirirwo ni katiba rungu rwa gicunji kia 132 fata wa ndumiriri kana niki kiu katiba yonete gigia fata president gukorwo akiariria bururi. No iga wega Gathoni, article 132 ya katiba ya bururi wa Kenya niyo yathite president ati kwa mahinda at least rita rimwe thiini wa mwaka akorwo akiariria bururi na ni gutariria bururi merekera ma thirikari kuringana na maundu maria twitaga values cia bururi na values icio ni iheanitwo ni article 10 ya katiba itu ya bururi wa Kenya ikaria uhoro wegie maundu megie human rights, maundu megie equality, maundu megie social justice, maundu megie economy, maundu megie relationship ya Kenya na mabũrũri maria mangi, maundu megie uthii wa na mbere na ku uplift living standard cia andu na muingi wa Kenya, maundu megie devolution kana ugatuzi na maundu macio mothe president ni athitwo akorwo agitariria andu one kuga atiriri hihi nie ngwenda kuona ta state of the nation address wa mbere ni njira imwe ya guikara tugithimaga performance ya thirikari na performance ya president koguo kiria aroka kuheana ni ta kiria tungita scorecard ni kuga atutaririe maundu maria akoretwo agika na maundu maria thirikari yake ikoretwo igika na oho atutaririe haria riu turugameire na haria turatanya gukinyukia tuthie na mbere. Yes. Mwaka umwe muhituku kana mwaka muhituku president no aheanire ndumiriri teno na agitariria bururi haria kinyitie kuringana na mawoni maria tukoretwo tugithikiriria kuma kuri meigio na maria twakorwo tugithikiriria miaraho ya umuthi bado mu Kenya ti mukenu umuthi ni tukwirigirira kindu kiri na utiganu na niki president akoragwo akirora hindi iria arathondeka ndumiriri teno. Gwiciria ni ihinda riega muno ria president na thirikari yake gukorwo akiaraniria na Kenya gukorwo akimatariria no njuge atiriri ihinda riri kuri na maundu macio mothe ni turaigua mawoni kuma icigo itiganite na kuma kuri muingi wa Kenya magitariria hihi matukuya ni undu wa moritu megie economy na maundu maingi maria maraigua ati thirikari ndiratwarithia na mbere uria kwagiriire ririkana ati
thirikari nä ikoragwo na kä ndå twätaga social contract atä ĩrĩ na kĩrĩkanĩro na mũingĩ wa Kenya wa mawĩra na maũndũ marĩa yagĩrĩirwo kũruta na kũhingĩria a Kenya. Koguo president agĩũka aroka kwarĩrĩria social contract kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩ nakĩo na andũ a bũrũri wa Kenya. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, president agĩũka kwarĩria mũingĩ wa Kenya rĩ, ihinda rĩrĩ nĩ arendwo oke na tone kana mwarĩrie wake wonanie empathy. Ũguo nĩ kuga atĩ onanie nĩ arahota kwĩĩkĩra iratũ-inĩ cia Kenya na nĩ araigua maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Mũkenya na hihi maũndũ marĩa marakenia Mũkenya nĩgetha ahote kũma-address mothe. Na kĩndũ gĩa bata mũno rĩ, ndũmĩrĩri yake nĩ agĩrĩirwo erekere kũheana mwĩhoko kana hope kuri a Kenya nigetha amaririkania ati thirikari ĩrĩ o wĩra-inĩ na thirikari no iratwarithia bũrũri na mbere. Na rĩrĩa tuona kũrĩa kũngĩ kwaheanwo the state of the nation na kũngĩ metaga state of the union, ona ciugo ciria cirĩkagĩrĩria rĩ ciugaga the state of the union is strong, kana ati state kana haria bũrũri ũrũgamĩire nĩ handũ hega na nĩ bũrũri nĩ wĩhandĩte wega. Koguo ndũmĩrĩri yake nĩ yerekere gũcokeria a Kenya kĩrĩgĩrĩro na kũmonithia atĩ bũrũri no wĩhandĩte. Nĩ wakorwo tũtanaikĩria nĩ wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa kũhe Mũkenya mwĩhoko na gũkorwo akĩonania atĩ nĩ areĩkĩra iratũ-inĩ cia Mũkenya. No tarĩu maũndũ mau watarĩria marĩa katiba ĩmwathĩte rungu rwa gĩcunjĩ namba 10 nĩ harĩ ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ na kũheithia ũmũndũ gĩtĩo. Nĩ tuonete a Kenya makĩnegena ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate, andũ kũragwo ũguo gũtarĩ na gĩtũmi. Ekũheana atĩa mwĩhoko kũrĩ na maũndũ ta macio marĩa matiahanĩkire tene mũno atĩ no tũkiuge Mũkenya nĩ ariganĩirwo? Thirikari ĩno nĩ ĩrĩ na maũndũ macio ĩrathitangĩrwo megiĩ a Kenya gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate, abduction, na oho ihinda rĩtararĩ haraihu mũno rĩrĩa a Kenya marakoretwo na mĩrũrũngano no kũrekĩkire ciuko nyingĩ mũno iria citũmĩte a Kenya na thirikari makorwo mategũtwarana wega, tondũ nĩ kũragĩtuĩka nĩ kũrĩ andũ matuĩkire nĩ ma disappear matarĩ monekana nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩa marĩ. Nĩ kũrĩ andũ makuire na gũgĩtuĩka makua moko-inĩ ma borithi cia bũrũri wa Kenya. Koguo rĩ twanona mahinda mangĩ thĩinĩ wa state of the nation ona thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩhĩtũkĩte rĩgĩkorwo rĩ ihinda rĩa nginya thirikari gũka gũtarĩria maũndũ marĩa twaneka. Nĩ tuonire President Uhuru akĩ-issue a national apology nĩ ũndũ wa mawĩko manekwo nĩ thirikari na thirikari ciarĩ ho magathiĩ mũgarũ na wendi wa Kenya na makahinyĩrĩria a Kenya. Koguo tũra hope atĩ state of the nation mĩario ya president ũmũthĩ nĩ gũkorwo ya kũgeria gũcokanĩrĩria, nĩ gũkorwo ya kũgeria gũcokia ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga thirikari na a Kenya. No twende a address maũndũ macio megiĩ ihoto cia andũ a Kenya. Ũhoro ũcio wa abduction no twende au address in a conclusive way, na no twende nginya mawĩko macio mothe mekĩkĩte a Kenya magatigwo magurarĩte, thirikari ĩkĩonania wendi mwega wa kũrehe angĩkorwo nĩ compensation kana wendi wa gũthondeka maũndũ macio mothe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na andũ thaa ici marĩ moko-inĩ ma borithi arĩa tũngĩta political prisoners nĩ ũndũ wa activism, tũigue andũ acio gũgĩtuĩka nĩ mekũrekererio arĩa matũire ona macira. No twende kuona president akĩheana commitment ya thirikari yake either expedite macira macio na ihenya kana gũteanĩria macira macio. Koguo tũra hope atĩ ũmũthĩ speech ya president kana mĩario ya president ĩgũkorwo ya kũgeria gũcokanĩrĩria andũ a Kenya hamwe na thirikari yao.
Yes. Thegio muno ucio ni bwana Hoswell uria turi nake guku studio muthenya wa umuthi agithie na mbere na gututhathaurira maria twirigirire miaraho ya umuthi no tuguthie na mbere na kumurika woni waku no tuguthie na mbere na guthie matura-ini matiganite ono ngikorwo no wende gutwandikira no twandikire kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 kwa ihinda riri tukwamba twikirie o hanini no ni tugucokereria guku studio tuthie na mbere na direct. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts